Thibitari munene wa University ya Kenyatta unyitanĩire na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra aciari atumia arĩa maramũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ, makĩrũgamĩrĩra atumia arĩa othe mahĩmbĩirie na ũcamba itua rĩa gũkua ciana na gũcirera, arĩa thibitari ũyũ ĩrakũngũĩra ĩkiuga kũngũ maitũ na hunyũ wake. Na twagĩciria tũke tũma congratulate, tũma wish happy Mother's Day. Na nĩ makena mũno na amwe mena ciana for the first time, koguo amwe nĩ mothers for the first time, which is very special. Okay, it felt great. I didn't know this how it felt to be a mom. So amazing. Rĩrĩa atumia matanahĩrwo na ciana, harĩ arĩa magomagĩrwo nĩ mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria thutha ũcio. Ũthuthuria wa ataaramu ũgima wa meciria wonanĩtie atĩ ti aingĩ ao mamenyaga marĩ na thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria aingĩ kwĩgera ngero kana arĩa marĩ hakuhĩ nao nĩ ũndũ wa kwaga ũrigitani mũkinyanĩru wa kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, thibitari mũnene wa University ya Kenyatta nĩ wambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ wateithĩrĩria atumia arĩa magĩra ciana thibitari-inĩ ũyũ nĩguo matigekore gĩterengĩ-inĩ kĩa mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria, na njĩra ya gũthagania gĩkundi kĩa arigitani ũgima wa meciria arĩa wĩra wao nĩ gũtigĩrĩra nĩ matwarana ikinya gwa ikinya na aciari kuma kĩambĩrĩria-inĩ gĩa thabarĩ yao ya ũciari, nĩguo kũmenyerera mũtumia anyitwo nĩ ndariri cia mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria na magatangĩkĩra thĩna ũcio ũtanarikĩra. Atumia arĩa maroka maternity macoka makagĩa nayo post depression, no tũramarora, twĩna department ya mental health psychiatry, koguo ndagĩtarĩ acio no mokaga kũmarora nĩgetha makamateithia. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa aciari atumia nĩo manyitagwo nĩ mũrimũ wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria thutha wa kũgĩa mwana, na thĩna ũyũ kaingĩ nĩ ũtũmaga mũtumia aremwo nĩ kũmatia ngwatanĩro yake na kana gake. No ũmwe wa mendekithia ma kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ nĩ atumia mwerere mũtugo wa kwĩyaria kaingĩ nĩguo meciria makanyihanyiha. Atumia no ndĩmerie meyũmĩrĩrie, maũndũ nĩ maingĩ mabecaga mabamĩrĩ, na ngwĩciria atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo na mũrigo ũcio, kuo nĩ meyũmĩrĩrie na magerie kwaria, matige kũiga maũndũ ngoro. Akorwo maũndũ nĩ moka bamĩrĩ, maũndũ ma mĩthemba yothe, maũndũ ma ciana, maũndũ ma athuri aitũ, maũndũ maingĩ, magatiga kũiga maũndũ macio ngoro, makarĩria andũ arĩa mangĩmateithia, makarĩria professionals nĩgetha maũndũ macio matiga gũkua mũrigo ũcio mũnene. Oho, thibitari ũyũ nĩ ũbangĩte kũhingũra ceceni ĩrĩa atumia mangĩrorwo ndariri ya mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte ta cancer ĩtanehĩrĩra. Kĩheo kĩa ũgima mwega wa meciria, ũrũgamĩrĩri wa thibitari ĩno ũrauga nĩguo kĩheo kĩrĩa gĩa bata aciari magĩrĩire kũheo makĩria mĩciĩ-inĩ nĩguo makinyanĩrie mũbango wa ũreri na njĩra ĩgwete. Kenya makinyitanĩra na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra aciari atumia mũthĩ wa Mother's Day. Thibitari mũnene wa KŨNGŨ nĩ woete mweke ũyũ harĩ gũkũngũĩra aciari atumia arĩa makomete thibitari-inĩ ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiywo na njĩra ĩgwete. Wajirometa Wacharĩ, Inooro TV, thibitari-inĩ mũnene wa Kenyatta University, kaunti ya Nairobi.